You see, of course, hair studies cirekwo because of modern day technology and evolution, citekwo hau kabere. You see, tene rĩ, ũngĩigua mũndũ nĩ athiĩ university, rũgongo mamĩtaga kĩ? Kambĩ. Yes. Okay, and very few people used to make it there. Ũngĩaiguire atĩ ng'ania nĩ athire kambĩ rĩ, that was a bright kid. You see, one mũndũ athiĩ kambĩ nginya nĩ ahanaga nginya tarura na ndonekaga gĩcagi mũno, tondũ mũndũ ũrathiĩ kambĩ nake rĩ, nĩ aiyũkagio nginya nĩ andũ ao arĩa makoragwo kũrĩa kambĩ ĩyo ĩgĩka atĩa. Ĩkoragwo. Ta rĩu mũndũ wagĩũka Nairobi University rĩ, mũkaigua koragwo coromo rĩ. Yes. Andũ a gũkũ nĩ mekũigua ũcio nĩ mũndũ ũngĩikarania kĩ. Yes. So you'll be given a hostel in your relatives place or Yes. No no ũrathoma. Ii, no tũrathoma. Ah, mũkinyĩtie kũ rĩu? Graduation nĩ yarĩ? I know. Ii, na mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ. Ah, no ũgĩthoma. They never wanted the people who are not bright. Yes. Ti mũndũ wa gũka kũgĩra nditi. Yes. And the courses were well known. Okorwo ndũrathomera warimũ, ũrathomera ũrĩgĩtarĩ. Yes. Ũwakiri. Engineer. Yeah, those were the main ones. Yes. Tondũ maũndũ maingĩ kana ngirigaca. Yes. Icio nĩ cio ciarĩ main mũno. Waigua ũcio akoragwo JKUAT. Yes. Nĩkuo arathomera kĩ? Ngirigaca. Ngirigaca. Yes. They were basic. Iria tuoĩ. Atĩ kana nĩ etirwo Moi Eldoret. Yes. Kũu nĩkuo arathomera medicine. Yes. Agũtuĩka ndagĩta. Ndagĩtarĩ. Yes. Thikũ ici andũ rũgongo nĩ maratukanĩrwo kidogo graduation-inĩ, tondũ kothi nacio nĩ ciũkĩte either serious variety. Yes. Ah, rĩu maũndũ nĩ mandũkire na bũrũri ũkĩandũka. Yes. Na andũ makĩiyũkia nginya diplomas. Yes. Tene diploma ndĩonagwo ta ĩna ũritũ. Actually, I don't remember ngĩtwo graduation ya mũndũ wĩna diploma matukũ mau. Yes. Ah, rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Yes. Ũraigua rũgongo andũ makiuga, "Ah, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ witũ ũthomeire cia Njoramu." Ndaigua tarĩ waturio. Waturio science na ndakĩmenyithio ĩkaga atĩa ĩyo mũndũ andĩkagwo ndũ. Ndinathererio ũrĩa ĩkagwo, no nĩ ta mathabu. Wagĩthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ wĩra ũtũwakirice twĩ ta mbarĩ ĩno tũrĩ akenu, na ũngĩkĩhota no ũke wĩre mamau haha ũthomeire ndu to titaramenya. Niĩ nĩ njũĩ no ndikũmwĩra. He doesn't know. He has no clue. Ithegio mũno. Nĩ ndaigua kwagwetwo ũthomeire diet. Kĩro nĩ dietitian. Atĩ ndu? Dietitian. Ĩyo nĩ ya ndu nĩ kĩikaga. We ugo ũguo ithuĩ ngiũ diet ĩyo ngwĩciria. Ithuĩ diet ĩrĩa gũkũ tũĩ nĩ ya irio. Ya irio, na ngĩhoka noyo ĩyo. Na nĩ thengiũ gũkinyia hau nĩ ũndũ wa itu. Nĩ thengiũ, nĩ nderwo wega, ndatarĩrio kĩrĩa wathomithio kũrĩa kwa Njogu ya Wacira ĩgwĩtagwo atĩa kaunibacĩtĩ ĩyo ya Njogu ya Wacira? Nderwo nyamũ ĩyo wabundithio nĩ ya kũmoya andũ. Na kũigĩrĩra andũ thiota tio hot stone kana nĩ ĩrĩkũ hot stone? Anga nĩyo. Ndikĩrĩ ndĩramenya customer ũkũruta kũ, tondũ gũkũ ndiĩ ndaigua mũndũ ũramoĩwo. No umagarĩte Nairobi icio rĩ. Kũu andũ nĩ mendete mĩago ĩrĩkũ? Na ũkĩrĩ o mwana mũgĩ nĩ tũkĩũĩ ũguo. Gũkũ tũmoyagwo nĩ mahuti ma ng'ombe. Tũkĩmaumĩria kĩ? Ngurumo. Koguo nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthomera ĩyo ĩretwo anga holistic epindium epindium epi eh epindimo etondu epindiumology. Thengio. Gũkũ nĩ tũrutaga andũ athomu. Ii. Ona mwana tũtaramenya tũmenyeirwo nĩ ciana kĩ? Nĩ ciana citũ. Yes. Ii. Gũkinyia hau thengio. Maugaga nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ciare maguta mũka tondũ ithuĩ na buranjĩ haha ithuĩ nĩ agĩa karĩ Francis Cia intermediate. Nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũcio thomeire ũhoro wa mahiga. Nderwo nĩ mahiga itegeka nĩ ma ndarugũ. Nĩ magoro. One macio. Ii, Nĩ ngũrigĩtwo mũno mũndũ agĩthomera mahiga atĩa na matũraga gũkũ bara. ii, Nĩ ngũrigwo gĩthomo kĩa mahiga rĩ. Ii. Na ihiga rĩtikoragwo nginya cĩpu rĩ. Ii. Ũngĩthoma ũthome mĩaka ĩna atĩa. No nĩ ndakĩrwo wega nĩ mũthuri ũyũ wa niĩ. ii, Atĩ nĩ mahiga ma goro. ii, Na ndamenya rĩu ĩyo nĩ thahabu. ii. Wakiki wa ngoikoni. Mene mene. Na fedha. Ĩ magoro. Ii, Na ndaigua nĩ mũrathiĩ China. ii, Bagĩthiĩ kũu ũtwakirice wega. ii. Na wacemania na kahiga kĩanda ka goro ũgatuĩraga. Twagũkorwo tũikarĩire mbeca. Na Nĩkĩo tũtiũĩ. Tondũ ũma wa rispa ĩ wa rispa ndanathiĩ kĩanda ngona ihiga rĩ hau na ko mwana ũyũ nĩ athomete hĩndĩ ĩyo. Ihiga rĩu tiarĩ rĩa kawaida. Ii. Hihi nĩ angĩanjĩire rĩngĩthimwo kiro Ii. rĩa tũcenjeria mũtũrĩre kana nginya rĩtwĩkĩrĩre rami. Nĩ tũgũkĩgoca Ngai. Nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa tũtigũcoka kũrwo nĩ mbeca cia mahiga ma goro. Ii. Ũngĩcemania na ihiga ũra suspect hihi rĩa gũkorwo rĩ rĩa mbeca. Ii. Ũngĩũka mũciĩ ũyũ ũrĩtige oka tũkamuonia. Ndĩraiguire nginya nĩ matwaragwo rambu ndiroĩ atĩ mahiga nĩ mathiaga rambu. Ithuĩ twĩ rambu gũthimagwo thakame. Nĩ tũrakinyĩte kwĩyũria mwana ũyũ mĩaka ĩna athomera mahiga rĩ kaĩ rori cigana Thikũ ici graduation rĩu andũ nĩ marekora deep end. Yes. Especially aria Absolutely. Magongona-inĩ ma graduation. Ĩĩ. Makario hĩ. Kothi iria moĩ rĩ rĩu kwĩna ingĩ njerũ. Yes. To wakiri na injinia. Ĩĩ. Nĩ twakena mũno nĩ kũigua wathomera iretwo I do I see. ICT. Ah. Ii. Nĩ tũigua cikĩgwetwo nĩ njenga wa kũrĩa Nibs Technical. Ngakĩkena tondũ nderwo koci ĩyo wathomera ya laundry nĩ ya kũhũra nguo tũtiiguaga nĩ gũthomagĩrwo. Kerwo ti kũhũra na karaĩ wa njambi. Nĩ nderwo ti gũtanduka. Nĩ kĩrĩu. Nderwo nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ũrĩa tũtigaga macuka kũu. Niĩ ngũkĩrigĩtwo atĩrĩrĩ gwĩkĩra maĩ womo na gũbucabucia rĩ gĩthomo gĩa gĩũkĩra kũ no nĩ ndarũngwo. Housekeeping ĩyo nayo no ĩkũndigĩte karigwo kaĩ kũiga nyũmba rĩ. Juici nĩ tũrarĩ harĩa mũrĩmo mwanake wa kĩrĩba nake o aumĩte gĩthomo ndĩraigua nake arathomeire procure. Ndĩrambĩte kũrigwo procure nũ ndĩrerwo mbeca iria irĩagwo cia thirikari nĩo maihoranagia. Nĩwe nĩ ũhoro. Mwana ũcio ndaconga. Nĩ ihinda ritũ kũrũma wagatũ. It's modern day. Ĩthaa 9:43.